Yes, gaithe kamuno murori wa Kikuyu Star TV ona kana murori wa Chuma Moto Media. No bothe mo nyongeto sera serete for new wa Kenya. Na tugakinya gunya guko guo mwena wa thika. Guka gutunganya rari e haha. Ile yaragituriye ikiri na rugano rwa mwanya muno muno. Na muthenya wa muthe tureka rugano ruru. Umuthe ni tariki 21 August. No bothe mo nyawa dasiarirwo. Ni muthenya wa birthday yako. Congratulations. Birthday mudoro congratulations kwen. Happy birthday. Ah yes, okay mwega mwirori wa Chuma Moto hamwe na Kikuyu Star TV. Ni twacoka oringi na muthenya wa umuthi tukiri with a very beautiful lady. No ena rugano very touching. Ni agwikorwo akitutaririe karugano kau gothe. Ni mbere nene njitagwo DPP. Na mundu ugwitwo Chuma Moto akiri na bathi. No ni ngukwira atiri Chuma Moto. Tondu ni uheirwo keo kuma kuria kwa Just Save Home Appliances and Electronics. Ni atiri keo ke ndira konekera. Kirio negerio ni Just Save we ni keiganu. Kiro heri wakole neke iganu. Just save ma heri isiko. Ndio isiko isi kule yake. Yeah. Isiko isi lahari yake. Yes, story. Akoguo mudo gwito Chuma Moto by the way happy birthday. Turutithanagia na wira owega. No thoci uri oga kenge kogo ndigutwara ihenya muno. Yes, no imwe ko mweri tutagute mahinda ri. Ereke tugeithio ni mugeni gitwa wa muthenya wa umuthi. Ekaira tukaingirite thini wa rugano. Karibu sana. Thank you. Thank you. Eh kunikwa jiareiro. Mugaciaro muriga na wi last born first born. To siaretwa turia ciana ithano ndeka na karya gakuru. Ka papa itu niwe James Kino na Luce Wanjiru. Rari ego horerete. Ndagiga ni. Kana ni kumaka ni kuona kamera. Ni kwenda Jesu. Nyendete Jesu uguo ndi kamera-ini na ndi off camera ni nyendaga gukorwo ndi mundu mwega no ndi mukeni ngupu ni kio burona ndi ngihorera tondu ni njuiri tukenaga ithuothe hamwe mwanyona riu waciarwo kuria Gatundu nokuo kurererwo na muturire wa kurererwo kuhana atia nokuo guthomera thukuruo guthiiriku ndaciarirwo Gatundu mwena wa Kirangi riu da thomeira kundu gwetagwo Kirangi primary school of which nida ciarirwo na muciari wakwa nine ndamura ne nikaire tukaria gakuru gwito so muciari wakwa ni ageragera tumathina tuinge so ndekaire tukanini nida ciarirwo ugwe mara ne thomeira gwito Kirangi mara ne ndwarirwo gwa cucu wito kuria nina gukumwena wa Embu kundu gwetagwo Mwea kuu nikuo twathiaga tugacera twacoka tugacoka baba wanyu ndirigå kä må gweta kai akä rä ko baba itå arä ho eho na thaa ici baba itå no mathä na marä a mokaga ma må ciä rä u rä mwe nä akoragwo Nairobi taåni arä kå ndå gwä tagwo gä komba hä ndä ä yo na ahanaga no na andå aya makuaga mä gogoteni ahanaga andå acio akururagia mä gogoteni agakua na indo aya wonaga amanyua beba arä gä komba acio wona arebui me gä koma ahanaga å guo no nä agä å kaga rä mwe må ciä kua cia taåni arä kua cia taåni rä u gwa babanyu nä kuo Gatundu gwa baba itå nä Gatundu na gå kwembuga kuo athiaga nä kwau na kuo nä kå rä a mamitw aciarä irwo kamoingatagwo rä mwe mamirä mwe nä athiaga å guo baba itå agoka må ciä no na andå acio å rä a makoragwo mahana hä ndä ä yo rä u cå nä okaga må ciä å gekora rä ngä nä tå ingatirwo nä tå rire na mamitå twathi na gå kå embu rä u koguo nä wagä thoma nä wakä rä kia
Rejection thini wa muturire wakwa nio da igiuga dana experience muno ki rejection ni kindu gitagwo kumenwo ugekora ringi gicagi umenetwo kamenwo ni muciari da menetwo muno ni baba witu so dekana kanini ni tungiathire kundu ta ngurumo kugira makorofia ringi ni ikonia ringi baba witu ni akinyire handu akiuma Nairobi agiuka mucie gwitu gicagi riri okire gicagi ne dari class 5 so ne da koraga ringi ne thire guru mo da kuithia mukorofia ikoni makorofia mehirite ikonia ngabatia na yaringi kunya batithia kinjiraga abata ridariraga muno na ngarigwo nikikira no dari kiri kuno tithai ci ndimugima niki ndaumitwo thutha ni kindu gitagwo rejection ni tondu twanathi muno nginya dinamura de kaire tukanini mamito ni mukurino so fafaito timukurino riu mami ni agera igwetha uteithio kwa ndo ya metaga na fia kurino na itwathia ringi ukona ringi turagerera maruo tondu ringi ake ukero kana gaku ri fafa anyu ni akamenete kana fafa oni akamenete ukona ringi twathi kwa mukurino fulani agethi kuhoera kanjira ti fafa anyu gitumigia kumene ri thiuke tuhoyo tuko na ni kaira mamu ati tondu ni ndonaga ha mami tu ni arakuo wana na era mami ha ni ndiguthi utuko haya ajira tuthitha kenda na gatuhe kindu ta cumbi tuthi twiteriko ni ngona acha ha mami tu ni arakuo wana mami angiumire guthi kahinda hau kioroko na mukurino ucio ni arenda kuhuta hutia na ndikanaga class 4 ngiona no kono ngai kumatha ingirigwo ni mumathiri uri kuyi wa ngai tungikorwo tukimatha ati tondu ndi mumenethi kwa mukurino ucio tuko agatigwa kienda kuhuta hutia na ringi ni arenda akenda kwira mam akenda mamu athi na kuu akatigwa kiheneria ati kota ngiura cukuru uke tuthi nawe ugwo ni ari mukurino mudurume ari muhunjia mukurino tuma handu hetagwo kirangi tugathi handu hetagwo mutunguru hau ugwo kambiini ndari class 4 hau ugwo riu ona gitumi kia mene ukurino muno ri ona bado he kanitha ungi waigi tu hau kirangi haitu kambi weta hari mundu ucio tio kana ni batie kumugweta ritwa no ni anduraga muno ndamwiciria muno ari aumite kundu gwetagwo githunguri okite akaiga kanitha hau haitu kirangi riria okire aiga kanitha hau haitu kirangi tondu ni rejection iyo yathiite undu ndamenyekete nginya itura rigima so in fact nginya kundu ndimwirire njitagwo Dibora so andu aingi nginya riria ukumenwo ni muciari waku ukumenwo nginya ni itura tondu ni wona ni muciari waku ukumenete so nginya riringi twikambiathi yake anyita mahindi akandoro so ringi itura riu uigua mundu nginya ihe ciaku tugicagikanja gitabura riu ndaigu ndaigua ngoro yakwa ruo runene muno tondu nindathuire ritwa gitebura muno tondu ndariga ukai kai mamito ona nginya riria ndanenehire ndatuire thuire ritwa ndebura muno tondu ndetagwo gitebura riu ndaigua ngoro yakwa muno ruo runene muno ni kurigwo ri ni ritwa ria naku ndetirwo njitagwo gitebura ni ciana haya umenye gicagi gutiko titagwo ku taoni the moment gicagi na itura rinini na cukuru itu yari hau so ciana ni ciamenyete nginya muciari wakwa ndirĩ mwende mucii arabu mucii gwitu tutiarĩ wera gĩtũmi kĩa Jodi story ĩno nĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo wanagerera kĩndũ gĩtagwo rejection na kũmenwo na ndarĩ amenya but I thank God tondũ rĩmwe twoyaga mami nĩ anjĩraga tũturie maru na tũhoe tũkahoya tukahoya muno tukahoya na baba anyu mbere biũ nĩ ngũmĩrĩte baba hĩndĩ umĩte Nairobi nĩ twahoyagĩra muno baba witũ oke mũciĩ na rĩrĩa okire rĩu hau nĩho ambiri kũnjĩka maũndũ macio rĩu ma rĩngĩ kũnyarara ũkona rĩu no rĩu mũico ndokire kũnoti nĩ kĩndũ gĩtagwo roho wa rejection I love my dad tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩwe twĩ ndũgũ muno muno na nĩ mũciari ũrĩa ingiuga nyendete muno kwa thaa ici tũraria tondũ thaa ici
nimuciari tutwaranaga wega kwa hinda riri so kahinda kau gabere niguo ngwendaga kuga kai your dad ngabe nguria riri your dad na niguo nyona kwa jathuri mendete mendete to first born to ori na we bari wa kuhikwa nake one kyo nikyo kyoria kiria ndeyura ya mono mono on effect my mom nyo ni dana muria tirimwe kana kere ngamuria mom ndirio wa fafo yo but ngai ni mwega ni anjirie we wi wa fafo yo na ndari anjira undu ngi ni anjirie anjirite na riu he ndanageri gukinyira story ngageri kuria fafa itu atire fafa riu we ri ukageri kumuria ndaciarirwo ri ngona ni ma ni aramenya guciarwo na uria ngurite ngiona na ni ma ndi wa fafa riu ndarigitwo hindi iyo ndari mutukanire muno ni muturire tondu rejection ni yatumire muturire wakwa thuke na ngikora nginya ona ndinarikia nginya cukuru Hini wageretie kuria fafa wanyu maybe niki ungikorwo mwikite tondu kairetu kanini kumenwo ni muciari wa kwanza fafa wanyu it's not normal ndirio ndo ndamwikite kwaria wira wa ma tondu even I remember muthenya umwe he muthenya umwe ndirio kanini o uguo aumire na ku bara agiuka akinjira tiri he okite na giboko ndiihitie onake akigora na ku theini na ri na theini wake agiuka na giboko kimwe kiari gitungu muno na riu agiuka akiuka akinjira ti he umuthi ndwihitie urakena muno tondu ndwihitie giboko kiu kikirara hau nja so for indeed na ku theini okire athiri akigirira mbia hau uririni wake hindi iyo ni amuhonoku ndinamuhe karuganuka hau mbere uria anyua njohi nginya handu akinyite handu endaga kwiita riu agikinya handu riu akigirira mbeca hau agiuka akihure almost 3 hours ahurie kundu ahurire ngiimba na masturu akinguza na masturu muno mathaa matatu ndiaire ona ndiahutiri no ndaiguire ngoro yakwa ruo ruingi muno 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 na ngiuma na ngikora mamitu mamitu ari handu hetagwo kuria kiendia nyanya muthenya ucio ngimukora na hindi iyo hatiri undu atia kana atia ndekite riu so riu ndatukanagirwo muno ifacti tondu mamitu aciari akwa ni akwendia thoko so ni mendagi mananathi makorobia ni twathiaga kundu na kuu ngurumo kundu kuraihu irima-ini cia gwitu gicagi na tukiuma na kuu ringi tukwambata na makonia ma mananathi twambatitie muno tukiambatia makonia macio ma mananathi twakinyi mananathi mucii handu ha ni ndatu ndanguite na ni twamakinyi mucii handu atuhe ithui inanathi aumaga nario agathi na kuu kwa manimba agacuhia inanathi na akahe andu acio ni ndaigua ruo ruingi muno na ngarira watwira ati nginya ndu akorirwo ukihota kurikia cukuru wakinyire class ki ndakinyire form 2 gitumi kia nemo kurikia cukuru ni ndathiite wega muno na ngikinya class akinyambe nginya class 7 riria ndakinyire class 7 ni ndathire ngikinya class 8 riria ndakinyire class 8 ri muciari wakwa ni atuheirwo mbeca ni my mom mamie gikomba cia class 8 andihire kigerio riria aheirwo mbia andihire kigerio akiuga ucio na ndangithoma uguo niguo augire auga uguo na niĩ ngĩrigwo ati ngai ndikũrĩkia ngĩkora mũthuri wetagwo mũngai ndamũgweta tondu ni atumire ni andihire kigerio niwe waneire mbeca cia kigerio ni imagine riu ndarigagwo arimu matura ũguthoma miaka yothe ũkaga kwĩka kigerio kĩa 8 ni ũndũ wa kiugo tu mbeca cia kigerio na ciarĩ ciringi 400 so mamu akĩikĩria baba ciringi 400 ciakwa cia gwĩka kigerio ndaneanire ngĩthiĩ ngĩkora mũngai ngĩrĩraga mũno ngĩmwĩra mũngai he mbia cia kĩgerio ĩthiĩ ndĩhe kĩgerio ndarĩkia kũrĩha kĩgerio hau nĩho mũngai angombeire ciringi 400 ngĩtwarĩra cukuru ndatwara cukuru nĩguo ndahotire kũrĩha kĩgerio na ndakenire mũno ngĩrĩkia 8 baba aitũ akĩnjĩra ndũngĩthoma kĩkĩ no gwanjĩrire hĩndĩ ĩyo na rĩu ato baba nĩ njugire nĩ roho wa rejection tondu ndakinyĩte rĩu handu ndamenetwo itũra rĩgima so ona andũ he handu the 7 ndamenetwo nginya cukuru cukuru nginya he kairĩtu rĩu karĩa katũmire nyambĩri kuona haiyanga no nduĩke mũndũ getagwo Esther twathoma karĩ twarĩ nako class 7
Rĩu kau at least niko kambiri gũtũma nyambi gũcera na tũirĩtu tũrĩa tũngĩ aiya andũ makĩona haiya ũguo kairĩtu gaka no gatuĩke kamũndũ kega ũguo. Na rĩu hau nĩho ingiuga ndambĩrĩirie kuonio ndũgũ nĩ andũ. No rĩu hau nĩho na rĩu ndĩ ndakinyire form 1 rĩu ngĩrĩkia IT. Ndaheo mbeca cia kĩgerio. Ngĩthi form 1. Ndathi form 1 rĩ, he ndarĩ kaĩnji karĩa kanini. So, hau niho ndambiri kũhana ta ndĩracera na icera cukuru. Ngĩcera na kairĩtu kamwe, ndigũkagweta cukuru twathomaga nako. Ndaceraga na Esther na kairĩtu na kangĩ twarĩ atatũ. Na rĩrĩa twaceraga nao, rĩu nĩ ndakeraga mathĩna marĩa ndĩragerera gwitũ mũciĩ mũno mũno. O mũthenya ndaikaraga ngĩmwĩraga niĩ gwitũ ndĩrahũrwo, gwitũ ndĩrarumwo, gwitũ ndĩrekuona. Na gakĩnjĩra atĩ na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Rĩu mũthenya ũmwe twĩ icera-inĩ rĩa tũirĩtu tũnini rĩ, ndarĩ na mĩaka 15. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ 2012. Ndarĩ na mĩaka 15. Kwarĩ 2012. Ndarĩ na mĩaka 15. Tũkĩoyana nako na rĩu twarĩ atatũ. Rĩu ĩ, nĩguo ndakeraga mathĩna makwa. Gakanjĩra rĩu rĩ, na rĩu we rĩ, ũrona ta gũikara kũu. Mũthenya ũmwe ĩ, tũkĩũra. Tũgĩũka gũcera na gũkũthĩka. Tũgĩtukĩrĩrwo rĩrĩa twatukĩrĩirwo ngĩona he kũu naiguo thũirwo rĩu ndakinya no njũragirwo ngĩora ngĩthiĩ gwa cũcũ ngĩikara mweri mũgima nĩ ndethirwo mũno mũno nĩ aciari akwa naiguo maugire nĩwona mwana nĩ ambi kũra ĩmenye he mwana ũyũ ndakanore akiuga enda kũre ndore nĩ mũgima kĩkĩ story ta icio ĩĩ rĩu Thĩka hĩndĩ ĩyo mwokaga kwao twokĩte gũcera Thĩka ona ndarĩ form 1 so ona niĩ nĩ gũkururio ndakururĩtio nĩ arata erĩ so ndiarĩ kũrĩa ndĩrathiĩ o mokaga kwao o mathi okĩte gwa sister yake okĩte gwa sister yake wahikĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩteithio wagĩthiĩ wagĩcoka nĩ wagĩethwo nĩ ũgũkĩoneka nĩ ndaumire gwa cũcũ na ngĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ form 1 ndatanagi form 2 haya ngĩcoka mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndiaikarire mũno ndikarire mũno rĩu ndĩ hĩndĩ ĩyo ndokire Thĩka hau nĩho twacemanirie na mwanake gũkũ Thĩka o hĩndĩ ĩyo ndĩ form 2 rita rĩu rĩa mbere ĩĩ ngĩcemania na mwanake gũkũ Thĩka na mwanake ũcio ĩ nĩwona rĩu ũrĩa ndũire ndĩ mũmene rĩu ĩ ndona mwanake ũranyenda niĩ akĩhe namba na akĩhe ona nĩwe waheire tigiti wa gũthiĩ gwa cũcũ ahe tigiti wa gũthiĩ gwa cũcũ ĩ ndoire na akĩhe namba ya thimũ ngĩte namba ĩyo ya thimũ tondũ niĩ ndiarĩ na bata na mwanake ndarĩ na bata na tigiti njũre ndigathiĩ kũhũrwo mũciĩ koguo inyuĩ mũgĩũka Thĩka mwokĩte mabomu twakĩte mabomu niĩ in fact nĩ gũkurura tũirĩtu twarĩ tũirĩtu tũtatũ na tũirĩtu twa mĩaka 15 so arĩa ndĩ nao mena bomu niĩ by the way ndarĩ very innocent ona mwanake ũcio nĩ mũira ndarĩ very innocent ũyũ mwanake no mwathire nake na mbere mwanake nĩwe mũthuri wakwa thaa ici koguo tondũ uga nĩ wateire namba ndateire namba ngĩcoka mũciĩ gwitũ ndacoka mũciĩ gwitũ ĩ baba nĩ twathire tũgĩthumbũranaga nĩ ndethirwo na ngĩoneka ndĩ gwa cũcũ ngĩcoka mũciĩ rĩrĩa ndacokire mũciĩ ĩ baba nĩ twathire tũkĩgiana na tondũ mwanake ũrĩa nĩ anjĩrire no anyende na nĩ ahete ngiri ĩmwe na nĩ wona ndirĩ na experience wendo wa mũciari ngiri ĩmwe ĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ rĩu ndakenire mũno mũno na ndirĩ na experience wendo ngĩcoka mũciĩ gwitũ ndacoka mũciĩ kairĩtu kau twarĩ nako rĩu kau twarĩ nĩguo twarĩ tũirĩtu tũtatũ kamwe gathire Nairobi niĩ na niĩ ngĩũra gwa cũcũ na kau kangĩ tũgĩgatiga gwa sister yake Wĩteithie haya rĩu niĩ warĩ form 2 inyuothe ĩ ithuothe twarĩ form 2 tũgĩcoka gĩcagi rĩrĩa twacokire mũciĩ mwaka after rĩu January tũgĩthiĩ form 2 rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo twarĩ form 1 tũgĩthiĩ form 2 twacoka mũciĩ o ngĩthoma thĩinĩ wa form 2 rĩ kĩndũ mweri wa mwanake ũcio nĩ okaga gĩcagi tondũ nĩ onire kairĩtu kumbe nĩ anyendire nĩ okaga gĩcagi kwa mũirĩtu ũmwe ũrĩa twaceraga nake na rĩrĩa okaga gĩcagi gũcera agathiĩ kwa mũirĩtu ũcio agathiĩ rĩngĩ na tũcopini akere niĩ no nyende kairĩtu ka fulani fulani ũguo karũa na kũu kwanyu mwanake ũcio aca mwanake arĩ wa gũkũ Thĩka na nĩ amenyaga wĩ cukuru
Nio ede shukuru na wega eterere riria ngari kia shukuru no nyende ndorero kairetu kau nginya riria ngari kia shukuru no ndaumire okite kwanje ndaumite okite oka gwa kairetu kamagaito riu kaire rure mutugithi uguo tukihitani na baba ito twahitania ngiura na nguo ciakwa nake akinjikiria nguo ciakwa ngioya nguo ciakwa ngithingi cihitha handu thara-ini na kuu gicagi gwito Gethingi ikara hau muno ngirira ngirira ngethingi abata ngirigwo nguthikuru kaire tuko tondu ndakeraga ngigetha na baki kahurira gakinjira atiriri no jodi na mamito na no uke gwitu riu hau niho ndathire gwa kaire tuko gwikaraga kwa ugicagi na kahinda gaka gothe mamwathi ndagutetagira kuri baba wanyu mamito ni andetagira No iwa mami to ru kiria kete mami to nwa kuhoya ni muhoya nginyo muthi uyu nwa kuhoya guthigwe thote twathia gwetha uteithio kuri anafi na wale anafi ara twathigwe thote ithio no kura turo no uthigwe maretha kuri we wehangira kimu na maumira mataithikite ndigwe cieto ateithikire na ifakti nikio ndamenire gitambaya muno ndarutire kireba ngigite kuraihu muno na ngimena kurino na ngoro yakwa yothe no anabii nä maumire mataithikite aca ngai nä andeithirie na nä njä ra baithe nä ndirikanaga tondå hä ndä ä yo kä hinda kä u ndaherithagio ndä må ci tirä mwe reke ngwä re chuma moto na Kikuista tire mwe kana meri ni dana koma haja huko ndaturaga ngoma ha cucu itu na hau thutha ndingia maita almost 50 more than 50 dana koma haja gukaura na andu a hau muci ni moi ndira koma haja no ni ngugoca ngai tondu tha ici ngai ahingurie maitho ni njira ngai ni wega ni tondu uguo othe dana thii kuu nginya ngakoma kanitha-ini kundu kwi mundurume wendaga kuni rep ngakoma nja na ngai ndiri ndakoma na ndiri ndarepwo ni mundu ni njiguaga ingiciria uhoro ucio ni ngona ugoci muingi wa ngai tondu ndanakoma maita maingi muno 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 nja na almost more than 50 times tondå rä mwe ndokaga nä å ndå wa kå nyararwo kä u rä mwe ngoka ngarigwo ngå rora nakå gä kora rä ngä nä thä nä kire na enda rarara injä baba itå agoka rä ngä må rä u tå kerwo nä mami ethai makå nia må ruge må cere må rä ihenya tondå må thä må rä rä raranja nyå mba itå yarä ya ndoro yarä ya rumu ici igä rä so yarä twarä na yarä na yahete igoro kundu kuuraga thi twakomaga rungu wa metha so ithwe twakoma na gakunia mburenge urire mai matukoraga kuru rire matukora kuru guru famia tu haruga ina ihenya he muthenyo mafafito okiri agiakia mwaki munene ndio twahinga murango na karuku uguo tukahinya nona murango uri ukora zed thutha so twekira karuku kau ka zed gaka kathi tugatira murango rä u baba itå ahingä te na karå kå kau twa hingaga nakwa må thenya agä coka akä igaga atä ga form kani karä a twaikaragä ra rä u twä twana ngä ona gå kå hä tå kå hä ra å kå rä u gå kå na haha nä ni må kå rå na honokiri mamitå mamitå tå geriri kuga mbu twathi kå gå tha gå tha kwene gå tirä må ndå ngä gå tha mamitå ngä uga mbu ngä ona aca haha nä tå gå kuä ra ngä gå tha karå bau kau ihenya na ngä gate ngä å ra ihenya ngä thi kwa andå ma nä imba ngathi ngagå tha gå tha gå kå hå ndä mamitå nä kå ragwo raragwo angä makanjä ra nä akue na nä å tukå na nä kå raura na mwaki nä må nene biå biå må ciä no ngai nä mwega mwaki warä wakå raga mamwanyu wakä tie må nene biå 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 nyå mba nake baba wanyu agetani mwaki gå kira kuo ciria rä arä nä njohi na rä u ngå ria atä rä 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 u nä hakinya handå we nä waingatwo na nä gwatuä ka nä wakua nguo ciaku maå kå rora nakå ndarothire kwa kairä tu kau kwao kwao nä mä rä mo nä handå thikå nä mä rä mo ta ätatå nä getha å kinye kwao ngä thi gwaka irä tu kau gå ikaraga må ciä na rä rä a ndaikarire kå u ngä thi thukuru å ngä hau å guo ndaikarire kä ndå mä eri ä rä tatå ngä tho nä mamitå cå mamitå nä ageragi biå å rä a ngå thoma rä u ndathi kå u rä u nona ä ndauma kå rä a kå rä a ndauma rä at least ndä ramenyaga namba iria ndä rakoragwo rä u gå kå nakuo nä andå marathoma biå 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 so ä ndaigua guoya tondå monire kairä tu kagimaga wile nä chopi na hä ndä ä yo ndirä chopi å guo marauga rä u niä rä ndaiguaga guoya må no na rä u ndathi kå u kwa kairä tu kau rä rä a ndathire ngä ikara kå u
Mwanake ore nwana nikuo kwenjokaga. Riu so ruha na hatiri githomo. Tondu nwana ndirathoma ngiragwo ukahikira ngania. Nwe already ni njathairwo muthuri. Riu ndaiguaga ringi ndirathi guthoma no hakiri ciakwa ci he na muthuri yo hindi. Kuri muthuri. Ogo ya na wa mukrasi. Riu hindi kwa hindi yo ndingiuga ndari. But riria tuikarige nake ngiona ni mundu mwega riu hindi yo niguo ingiuga twa dai mwedire na makiria ni no akihika mafari akihiko na ekuhuana atia riu wahikire 20 ni ngugoca ngai tondu kiragwo haria ikagio ti wegwaga ni yore mwene dikagire misemo no tu iragwo haria ikagio ti wegwaga tondu aria ma jiketie kihiko ine tondu ni kihiko giakwa no igwa ni ndareka ire tukanini so ni takwedio dediri no ria gocagira ngai tondu nderiru atiriri he ciufuate uyo kijana usipomfuata usipomfuata usipuja uku ningifuata mwana yake githigu yake gikura ni ngomire gwake following ndi ndarokeirio nguo rucini rwate ni umerara kwa mwanaume riu ngiuga ati arafu ndikaire ndicukuri twaragwo ni twateragwo umenye haha unge ugitweka ugikoma na mudurume ndu wewe mutumia riu hau na tene na tene ndu ni tweragwo guo riu riria ndathire ngikoma gwake ndamenyire hau na hau ndi mutumia ndi mama na riu ngini hakiri ciakwa na meciria makwa nona ndari o mwe ndature itua ria kuhika riu ona ri anjira ati kana ucoke ndetigagira ndigakorwo ndi muritu gwitu nakuo ni kuhio ngarigwo ngurora nakuo koko no akihika riu ni mwaki anjigo ikara ni haya tugi angiuka ndani aregire muthuri ona ndakome gwake anjiria we ni araigwa guoya ngithi wira wa meiti ngitwaro ni madam sister ya kairi tuka ngithi mieri kindu itatu mieri ere mieri ere akiona he uyu ni aruta wira wa meiti kumbe no nyone mundu haha na riu hau niho twayanire na tugaikarania riria muciari wakwa mamu amenyire ni aiguire ruo runene muno nginya kundu arwarire ona ona ndikana karia gakuru ni arwarire muno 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 na babaitå rä rä a amenyire akiuga atä rä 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 u ona å rä a wamåhikia na no mwana å takereke tå tigena nao na he hingo må irä tu å cio acio manyendiri kuu ndarä he hingo methagä ra ndahika å guo nä methagä ra må thuri wakwa tå irä tu na ä ndaiguaa ruo ngoro nginya kå ndå kä hingo gä akwa kä ndå kä a mĩeri ketano å kokona rä mwe nä ndagiä ka nä ndagiä kire må no no ngai nä må nene twakinyire handå after ndathiaga kanitha må no wetagwo Patmos ngathi ngahoya ngahoya ngarigwo atä ndutä two nä mami kå hoya rä u nyingä ndathi kä hiko gä akwa no gå thå ka kä rathå ka nä kä kå rathi na mbere nginya ngä kinya handå ngä ngä thi kå ndå gwetagwo gä thå rai ngä gaga kanyå mba ndorå ragia meroni kå u na mananathi ndiuma kå u rä a ndaumire kå u ngä coka nyingä må thuri wakwa tå ikaraga tå gä cokanagwo na tondå nä må thuri mwega nä anyendete bithe kuma tene kuma the day one ifact ona no harä a rä ngä wakoraga rä ngä nä etheirwo tå irä tu å guo tå maå ndå tatå rä ndaiguwa ngoro yakwa ruo må no no ngai nä mwega tondå nä athire twakinyire handå tå kä ona tå thondeke må ciä tå rä o erä agano rwaku rwathirä hau kana aca tirothi agano rwaga tirothi må thondeke må ciä tå kä ona tå thondeke må ciä kä njåria nä mwathondeka må ciä rä u må ciä nä å korwo ga maä kana no mathä na nä ngå goca ngai tondå tha ici må ciä wakwa nä må rå gamu na twä sawa twä sawa biå ngai nä njigä te mawä ra o maingä nä ndanaiga wä ra hau ndå gwä tagwo wä teithia å kagwa na thaa ici njigä te kå ndå hathä ka na no haha rä u må kire gå cera na ngai no arandeithia rä u haha nä kä wendagia haha nyendagia indo ta ndubä mä kondoro mä rä ngä ti iratå indo ta icio tå kä rä rä andå harä a å rä må kä rä ti varagwo må kä rä ti wä thä ka taåni må kä rä ti wä thä ka taåni må kä rä ti haha St. Patrick opposite ya na no ndä mahe namba yakwa namba yakwa nä 07
De forana todo nio theirwo yo muthe kwina kesha thio komekani ta dogathi kuhuru hatari gito etomi githi akijira akube gutiare kesha githi kanithe nathi kanithe githi nathi giko nuno ona ri wakijira ti rekethi jiti a frani frani toke nigatha tukiambi kesha gikoma ku kanitha Udu kanitha cia kunino ciko nthi mukomaga kumuikaraga thi tene na gutire iratu nduta niu ndaikomire o hau utuku ndaigire mundu arajema jema ajemajemaga niä ngai nä mwega ndamå nyitire kä ruta ngä gä teania ndungata nake ngai akä gitä ra ngä mwä ta Gemeta lebere Shadrack kija ngwati leto Gemeta Shadrack Shadrack eta go Shadrack Gemeta Shadrack Shadrack kikiria akiuma akiona drama nyita ya kere gigarita ngugabu akiura no ngai ni mwega ni akigitire riu andariga gwati aciari maranjira mundu angikomara mundu ni agiaga ihu defo no riu ni okire riu kwanja nginya ndari nguona ni utuku aya Shadrack ndari ngu Yo kire ugo ha ni ndore naku we ngirigwo riu ha mwathani ungitire tondu ona ingikige yu defo ikungithia atia no ngai ni mwega tondu ni athire guka ngihana tondu uga mbu akiura muthenya ucio gwi sunday ugicaikwo kanitha gucaikwo niku kori basaika kubere era ini diarikiria no rari basaika thaisi ni mukurino mo aha ni mukurino no shadira ko ni oro ya kiraini akira mami atrere ati he mundu ranjogo thai na ni renda ki ri mami ni kugeri mami akithinyo bake hura akinjira raini ndu ngihenania kanitha ndingi ndingihenania no ginya akorio he henanirie ati he mona ki itagwo njoro gi uranjogo tha na ni renda ukoma na hindi yo ni maheni ni shadiraka ni muhunjia no arauga ni mundu ungi akira mami no na ku tutwaraga kanitha tigo gucio rakwira ati ni wega wakwa ni ngoro ndi open ni da open ida mami na gimana ucio tutora kanitha ku gwa Shadira ko ucio ni wenda ukoma na ithu ti ati tondu ona ga sister ga kwa kare kanyumite thutha he ingo twathia gutaha mai mukiro yungi onake ni enda kumnyita kia hinya na mami to akimtu kimwira no riu ndu ria wanda karagia muno ni riri mami to da turamwira muku Shadira ka ni arenda kunyita kia hinya tukamwira tukamwira sister yaho nienda kwanja nginya he hingo ngi bado anjitite thutha ucio akinjira ati arenda kunjikira muraika mikameri njiko yari hau ndamuguthire nayo mitwe na ngiura ndiwe ndari he undu kiuria kiri ndwire ndi uragi riu thaa ici ndahimarire angikorwo thaa ici kana gakwa thaa ici kangi uka kanjira mam kuna mtu fulani fulani no nginyukie kinya no ithue tweraga mami na sunday bado tukarokio kanitha riwe ndaigua ngoro yakwa ruo ruingi muno na hau niho ndameneire akuri riu ri riu we wina kä å ria cuma moto kaira niä ndiä na kä å ria riu we rä we kå rä andå arä a tuge maragä face rejection maybe kuma me ciana no nyende å kä marä rie na ciana iria cigä thiaga cigakä reject cia kä rä a ciana iria cirejectä two na aciari arä a makä rejectaga ciana no nyende å kä marä no warä rie anabita Shadiraka nä må kä mere å horo wa raini rä u niä å rä a ingiuga he
ciana iria ciana koro cikigerera muturire thuru either ni undu aciari yao by then ni ni ndoheire baba ito tondu ndauma mucindoka Nairobi ngithi kundu gwita ugikomba ria mbere na ria keri ndatuire njuga ndigakinya muci ni ndathire handu na ngimuhera ni ndamuheire ngoro-ini yakwa thiini in fact tha ici ni ndimwendete muno na ngimenya kirathimo kiumaga na muci ngimuhera kuma ngoro thiini yakwa na ngimenya riria ndamenye kirathimo kiumaga na muci ucio niwe muciari uria nyendete njuga ngai angĩnginyũkithia ikinya ũcio nĩwe mũciari ũrĩa ũngĩkenerera kĩrathimo gĩakwa kĩa mbere wa mbere onake nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũguo kuma hau rĩ no njarĩrie aciari arĩa marejectĩte ciana rĩrĩa warejecti mwana waku na we wĩ mũciari we ũmenye we nĩwe ũkuonia itũra rĩaku wendo wa mwana waku so ingĩthiĩ nyonie andũ a itũra mwana wakwa ti mwega gũtiũĩ hingo ngĩeterera mwana ũcio endwo nĩ itũra ũguo ni no njuge rejection yambĩtie mũciĩ gwitũ ĩgĩkinya na kũu bara tondũ nginya ndekoraga ngĩhũrwo hatarĩ gĩtũmi rĩngĩ mũndũ ihĩ cinyonire kĩrĩa gĩtebora kĩa wa ndebora nĩkĩhũrirwo hatarĩ gĩtũmi so nĩ ndamenete rĩtwa rĩu mũno na ngoro yakwa nginya kũndũ ndauga tokorwo nĩ gĩtebora gĩkĩ gĩkĩmenetwo but today nĩ ndĩhingo ndarĩkirie kũnoti ngai mami nĩ ahete rĩtwa rĩa hinya na ngĩrĩenda na thaa ici nĩrĩo ndĩĩtanagia narĩo nginya kũndũ ndokire Nairobi ndoka ũguo nginya mũndũ agĩa njũriri wĩtagwo atĩ ndamũhenagia njĩtagwo cikũ tondũ ndathuire rĩtwa gĩtebora mũno tondũ ndeciragia hĩ gĩtebora rĩ kumbe nĩwona nĩkĩnjiamo gĩtekwendeka so mũciari ũyũ wĩ hau o wothe ũngĩkorwo ũramena mũciĩ mwana waku wĩ hau ũngĩkorwo ũmenye we nĩwe mũthingi wa mwana waku wahanda mũthingi wa kũmena mwana waku ndũgeterere mwana ũcio amene endwo nĩ itũra we wa mbere wambe wende mwana waku nĩgetha mwana ũcio bado endwo nĩ itũra na mwana wothe ũngĩkorwo wĩ hau rĩngĩ wanakorwo he ciana nyingĩ taniĩ ciumaga mũci kwao cikamena kwao na cikauga kũu ndigakinya tene na rĩrĩa ciathiĩ rĩ ciaumagara cikauga kũndũ kanyona na rĩngĩ cigekora rĩngĩ nĩ ciitire kana nĩ tũingĩ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ we gĩa na ikinya rĩa kũrekanĩra no nginya ũrekere mũciari waku wambĩre okorwo nĩ ũrenda kĩrathimo gĩaku ũtangĩrekanĩra ũndũ ndĩthomithĩtie gũtirĩ handũ ũgakinyũkia ũgakorwo na ngoro ya kũrekera mũciari ũcio mũndũ ũcio wakũhĩtĩirie nĩgetha ũkahota gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ ũguo nĩguo ingĩra andũ acio othe. Oh yes, thank you very much. Na maybe rĩu no ũkĩheane namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ angĩkĩenda gũgĩkorwo akĩ make order ya duvet nĩ ndona wĩna iratũ wĩna mĩgutho wĩna ibeti ũnengere namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715461933 ndĩ mũini YouTube njĩtagwo Debis Duch nyina nyĩmbo cia gospel. Ndĩna nyĩmbo cigana nĩ ũrabanga kũruta rwĩmbo rũngĩ? Kwanja ndĩrenda mũgakorwo mũho mũrĩ erĩ kũngĩhotekaka inyuĩ mũrĩ arata akwa so nĩkĩo gĩatũma ndũmĩte interview njigĩre rwĩmbo bado ndĩna interview ĩngĩ ngamũhe ĩyo nĩ fire ndĩrendaga twambe twĩke ĩno na inyuĩ nĩgetha rĩu ĩyo ĩngĩ ngamũhe ĩndĩ ndahutĩria Chuma Moto hanini privately nĩyo amenya nĩkĩ ndĩrauga nĩngwendaga njĩke twĩke ĩmwe ĩyo ĩngĩ tũgeka ĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ sawa niĩ ndigũkĩigua ũndũ ũngĩ na ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũgĩkorwo ngĩongerera nĩ mwagĩkĩigua we ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraface rejection maũndũ mothe ma gwĩka nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩigua na we angĩkorwo wĩ mũciari na wĩ hau na nĩ ũgĩthiaga ũguo ũgagĩkorwo ũkĩrega ciana ciaku ũgaciũra itarĩ gĩtũmi onawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ wakĩigua ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka na angĩkorwo we wĩ hau wĩ mũnabii na nĩ ũrenda gũgĩkorwo ũkĩagana onawe nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ũrĩa ũngĩkwo ona ũyũ nĩ arutire mũkũrino kĩremba koguo niĩ ngũkĩmũtigĩra hau ũguo kuma kwa Kikusta TV kama kawaida manjĩtaga DPP ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera na njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media tũthiĩ na mbere na kũwerera video na tũsubscribe-ĩte ngakwĩhoya ũtuĩke wa gũsubscribe na Ngai nĩ egũkũrathima.